gatha cia mwanya na ndekeno twagukira imwe kwa imwe kuma guku na Kuru County haha hareto PNN home funeral home kuria tukite ni undu wa mathiko ma Bishop Elizabeth Githigi na gitako muhia mwingine mwena uyu gitukire na Jojo wa Kururia TV nigwenda nake ngonge mwikire nigetha kwa ituhe nginya update cia maria marathie na mbere guku nigo dagikeno tukirugumite haha mwena wa Naikuru tuhurite kabi umuthi akire mathiko ma mutigaire Bishop Elizabeth na ni urakiona arata family ni magegekitie gwikinya no dagikeno family dagikinyete na nikio akiona hihi arata na hihi arya maragithoma thini wa kanitha wake magikinyite gikaro giki magietire family gikinye niguo mwiri ugikorwo ugikirutwo ohogoriri kanye muthenyo muthi uterora akirora hihi ni muthenyo wake ha kuri arata a Bishop Elizabeth ugikiririkana wega ati uthuthuria wa gikuo giake no ragithii na mbere na hihi dagikene wakiroro guo andu ni magietirire na jirani na ndio hihi muhia wa maina umuthi kwima undu maingi marakihanika oho ukiririkana nginye mwiri wa gaire Jeff Mwathi uragithikiria muthenya wa muthi o county ni Naikuru tukige aikali ya county ya Naikuru ni muthenya wake hamu muthenya wake hamu no ntoko tukiona nginya kuria ni kurathia na mbere uhoro wa guthikurio kwa Jeff na no tuko tukimamenyithia nginya tuma haha twago tugithie kuria Nakuru South Cemetery hada ukorwa akihitu akihurukio na wake na nginya guku ni kihaki ngi muno nginya kuma huku kwa TV ni shishito twako tukiendithia nginya family kuma tumira nginya risari za rabirabi hindi no magishaka ya ni ndo wa gutigwo ni omwe wao wakirora ginyagia ugitiri guku kiri na njira nene muno warora mwena uri ni urakiona hare he na thigari mwena ungi na guku kiri na thigari ni gukiuga ugitiri ni ukiroretwo na njira nene o andu magietereire family ikorwo gikinya thini ogikorwo giki niguo mwiri wa mutigiri Bishop Elizabeth ukorwo ugikirutwo na ndiwe shugo iria we ugikiuga wakirora andu ndiwe urakiona maikaire ati ndarora andu ndiona mena kihaki ingi muno no turie ginya andu aria maragithie na mbere gwituria maundu makoginya magitengatengeria nigetha gukoginya kihoto gikionekana kuona wakira guko ndo makire na kiyaki ingi muno no ndo ingira mwirori ni ndo wako githiora mutabo kuona guko maundu ni maingi to kuginya tuigwikirira video nyingi nyingi to ku update ria maundu marathie na mbere guko kaundu the guko gikihanika ni to kuginya tuikumenyithia kana guko tuigwikirira video haria mwena wa YouTube na ikona tufarata ginya mwena wa Facebook dikire kana okire na cigo cia mucho tukirikiriria cigo cia mucho ni ati dagikino tukire thini wa mucari iragitwo PNN funeral home kuniko mwire wa mutigire Elizabeth urakigitwo na gukuria witikire guikara hau amtuko to gutwara imoko imo kumagia dagikeno ginya dagika ya mwisho riria mwire urikirike hihi guikirwo haria tini gulikani subscribe thini wa channel ciothe amukuri maigi maguthi na mbere magikunuka ka muthenyo muthi megie gikukia Elizabeth na mudo gwitwo Jeff Mwathi handuini ha Kururia TV ni jitagwo Jojo wa Kamau handuini ha kiku trending ngagitwo muhia wa maigi. Ha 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 ha!